Tafarira ya wathire ko omothe yerekeire mwena wa Kahiti kigio gatanga county ya Murang'a mushine kwa Monica Jerry Dote ine mwana wako urite na etago George Idungu na kuma 2011 neguo ndamwagire guka kura gwake ndekaga mitugo eno ndwe kwe mundu muici ndaiyaga no ni anyuaga ari mundu muraya na ndari mweru na ndari mwiru na no nyende ndimwone kana njigue eha mwana wako tondu ni wako ni ngoragwo na kieha kingi riu na ria ndora kipindi giaku ngona ndiraturanjiraga ngai tu akahe kamweke tu na ningoka kumuria ndu ngwito wathiriko ona kuona namba ĩno yaku nĩ ihinda inene mũno kũmĩnyita tondũ ndenaga tu ingĩgoka tũrie ndũng'ũ wathire kũrĩ ta hihi agatuona harĩa arĩ kana mũndũ aigue akorwo harĩa arĩ twĩrĩrwo na o ũrĩa ahana nĩ witũ tũngĩrĩrwo kũrĩa arĩ ithu no tũkene mũno mũno mami ũguo amuona ahana mami ngucio ndangĩekirire arĩ mũtungu biũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩamũninire o namba yaku ĩyũkaga o rĩmwe ona ihenya mũno o ũguo tu nekehera rĩu tũtũrĩte tũtũrĩte twĩranaga we oya igĩrĩ oya igĩrĩ nginya ona kono wanjugue ndoigire ngai nĩ oya rĩrĩa ndakũhũrĩire na gũkũ tũratũngwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo mũciĩ-inĩ ũyũ thutha wa kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga kwa mwanake wa mũciĩ ũyũ George Ndung'ũ Ndute na rĩu ndũraga ndĩraga na ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ingĩigua mũrango waringithio ona no hingũrĩre mũici tondũ nyonaga tarĩ we woka rĩu kwoguo ndũraga na kĩeha tondũ nĩ ũndũ warĩ kĩriga na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa nĩ mũririkanaga ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno na nĩ njikaraga ndorete thome ndore kana no woke no kĩraga ngai tondũ nĩ mũnene na guoko gwake akoiga kwĩ hinya na ti kuonju atĩ no amũrute harĩa arĩ tu andehere tondũ nĩ ngoragwo na kĩeha ithi tũngĩmuona rĩ tũngĩcokeria ngai witũ ngatho nĩ kũmũtũrehere tondũ nĩwe tũtũratũhoyaga tũngĩmũcokeria ngai ona ndiũĩ ũrĩa tũngĩeretha no ngai ũngĩtũteithia tondũ hihi no kĩage gũtuĩka gĩkeno rĩu ningĩ gĩtuĩke kĩeha nĩ ũrĩa tũngĩigua kũratuĩka mwanake ũyũ arutaga wĩra mwena wa Naivasha kauntĩ-inĩ ya Naikuru ũguo niĩ ndũrandona mũndũ mũraihu ndutaga ngingo nginya ngari-inĩ ngona mwathani tokorwo nĩwe ngĩthiĩ tiwe rĩu na ngoro citũ itũraga ina kĩeha kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya kĩbe tũtingĩkoma ngome niĩ nginya kĩroko niĩ ndikomaga kwanja itonete wathire kũ tondũ no nyonaga kũrĩ andũ macayaga ta ithuĩ na tondũ no nyonaga amwe mandoo magĩcoka rĩ ithuĩ twĩna mwĩhoko thĩinĩ wa mwathani ona ithuĩ no twĩke na mũkĩmũrehe kũndũ gũkũ oimire gũkũ athiĩ wĩra Naivasha na rĩu athiĩ wĩra Naivasha ihinda nĩ rĩagĩkinyire nĩ okaga na agoka na agoka na ihinda nĩ rĩakinyire akĩaga kũrĩa wĩra-inĩ aga wĩra-inĩ nao mamweterera makĩona ndaroka nĩguo mahũrire thimũ gũkũ kana nĩ gũkũ arĩ gũgĩtuĩka ti gũkũ arĩ rĩu rĩrĩa gwatuĩkire ti gũkũ arĩ twamweterera hanini tũkĩona ndaroka nĩguo twambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcaria kana nĩ kũnyitwo anyitĩtwo kana hihi nĩ gũkĩũragwo na tũkĩaga njĩra agirwo wĩra-inĩ akĩaga kũroka wĩra-inĩ na akĩaga gũkorwo e nyũmba kũrĩa akomborete hau nĩho agĩirwo ruo rwa mwana orĩte na nduonete ti ũrĩa andũ makuaga okorwo na kĩimba nĩ kũũra na magũrũ kĩha nĩ ngoragwo nakĩo tirĩ ũndũ nyonaga ta akoragwo kũ tondũ gũtirĩ handũ ndĩnderwo
ati nionekire tugithie tugikimucarie tukimwage orire na tokikiaga kuigua handu onekete akurite ta ciana iringi agithie giatumbie gakurari primary school na gikaiti ndathire secondary ni acokire agithie driving school agituika ndereba ya marori nginya kura gwake ari ndereba ya rori he mama witu witagwo Samuel Kangetheka na ithe wa Ciru akoragwo na Ibaca ni kuathire akenja guthie na rori yake riu ni agithiaga gwakeigwe eguko eguko matereba ma marori ore aguthiaga ona no andikitwo ni kazi ni yakwa yenjaga marima maya mama itagwo Pius Kuria no marutite nake wira wihinda kora gwake ni gukuruhanagio na mitangiko ya meshiria iria agereire thutha wa muiritu mari ndugu nake gukua family niguo iranyumburira he muiritu mari ndugu nake ahikitie wetagwo Wanjiru na Wanjiru tutiyumire arehetwo guku tutiamuonete na nioni aturite na muiritu wetagwo Wanjiru ne kana gakairitu ka muiritu ucio uno gatiari ka ndugu ne amwenda ari ona mwana githomo kia hingwo kana ni gukire gucera na Ibaca ku kwa ndungu ndungu maikara na muiritu e maikaraga nake agitwira to ni twaragia nake na thimu muiritu ri akiuma tikwo kwa ri nyahururu akiuma nyahururu gutwara mwana agicoka ri niguo nanire na mutino na Ikuru tauni agigitwira Wanjiru ni aguthirwo ni ngari na arakua na agituhe muthenya wa mathiko no ni ndamuhurira thimu ngimwira ni ndungu ndirona atiriri tugutumire kiria twina kio ni getho gathike murata waku tondu tutiroyo na tutiramwe we uthiu muthike na githia gikoguo amuthika ikara hanini ri akihurira thimu akinjira ruci witu kuma ndathika Wanjiru ni hakiri cia kwa njigua itari njega ndikenaga undu ucio no arigire kuma mutwe ni na ndingimwira andu monaga maundu I no ngai akamomiriria igira ngai akumiririe guku he andu monete mutino na magaku atatu a family imwe ngikimwira ni ya moi ngimura kwa cio no momiririe ona we umiriria riu kuma hinde yo ruthi muyo niyo yari yakwa ya mwisho kwaria nake ona family ni no itu ni nie ndari wa mwisho kwaria nake ndari mundu ngiaririe na ndu tugikimwaga uguo ru tuthii tutuire uguo ru nie thiaga ingithie taoni nyone mundu muraihu tondu we ni muraihu museke no ti muno ni manyona muguruki ucio ona ngari ni no njuhie ngingo ngiroa ka ni we tuturaga uguo tuthikagiriria tutire twaiguo ndu ona ku tona hinde yorire thimu yake no na ndende acokire kunyitika ringi twaikara tukihura thimu iyo tungikena muno ni ndahurite mwene akinjira aceyo raini yake aikaraga boi riu nona riu tukirwo na agitwira namba ni endeirio riu thimu tugitigana nacio uguo to twaikaragwo tukahura nginya utuku ni kosa ndagurumukaga ngahura tutire ndu ngituragia na agetigwo uguo hindi okaga kingenera na nie ngamukenera na ngerwo ndi ngairitu ndi kurehere na riu ni riu riari ria muthia riu kairitu ri gati agicokire gagikinywo ni kirori gagithikwo ri tugikimwira tuke ri akiuga aca mundu ucio tutire aine ugo tutiagiriire guthie riu kiria twakiri na kiri tugikimwikiriria agithi gwithika murata wake ona kwanoro uguo mari na mwihoko muthenya umwe wa mithenya ni agacoka na mucii ni ndiriraga muno tondu hindi wanjirire hakiri ciake ni ciaregire guka wega ri no ndamurire etha tigiti uke ni ngakuhe wa gucoka koro ni twa uhoro ni uingirite muno theini wake ni ngiathire ona Ibaca ona ndiri mundu ingiatumire ni mwenyewe ni ningi athire kuriwe ona tukimukuwe twambe tukenake na guku no tutianyitite ndeto ni ya muingirite muno thiine wake riu na tutiwe kwa muiretu tutiamenyete ithu tuwe no nyahuru tutoi niko tugaga ni tuona ekuo ni ariuka tuona ndakuite ni ariuka ekuo na kuligana uria twiroragira kipindi kiria kurehaga wathire kuri tuhoya ngai muthenya tukaigana kena yari tucokera na ni ariuka turu tuonaga andu manoneka thuru amanoka wathire ku magoka ikireini inoro tv ni na makonekana na ndio I ni tania ngano nginye na maguru wega uria ndakinyaga ici nicio ciugo ciao kuri mwana wao ndungu
wathire ko ni ndaguthaitha hari ore oke todo ne nguvataire ngucaragia muthenya no tuko ndaguthaitha oka tu oka todo ni ndiragwata oka ne tuko nyoteire ndaguthaitha o ari ari oke tu ni ndirakwenda ndungu oka uru ucio onaga tari munene watumire age guka ithu tia muthuire guti mundu ari na uru nake ndungu ndi na uru nawe tuti mundu na uru nawe ndungu uo to ngikwihoya oke nigetha oke tukinandire na andu aitu sister ciaku ithirwo ni kieha mami athirwo ni kieha ona ndi brother yaku ithirwo ni kieha uri guigiwa angiuka no tukene muno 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 makiria nigetha ona mami riu miaka yake no yongerereke angiuka Le udongo le twadu twale ndugu muno na niwanjiraga ni ukundehere kairituri nduke tu na ingikuona ona ndiui ndiui ingeigua tia ingikena gikeno gitoikaine tondu tukuriragira ithuothe gutiri mundu takuragwo na thuti nawe George Dongo Doti ne miaka ikumi kuma wagwo ni family yaku mari na keha na kigiriko kia ngoro na meciria makendara tuoro kumenya na kuria uturaga wathire ku George Dongo Doti chokerera family yaku ere mwena wa Kahiti Kigio Gatanga county ne ya Murang'a wathire ku George Dongo Doti jetago Simon Kibe